Kambeni ya ithurano cia ũrĩa ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri itĩna rĩa President Uhuru Kenyatta rĩathirekirie kwambĩrĩria, amu ithurano igatabanio mwaka tũrorete, no gũtiramenyeka ũrĩa ũgakorwo arĩ mwaria wa rũrĩrĩ rwa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa mbunge ya kaunti ya Murang'a o rĩngĩ kĩrendekithia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth atuĩke mwaria wa gĩtarũ gĩkĩ na bũrũri wage handũ wa rũma. Murang'a rĩ, this time rĩ, no tũkĩririkanĩke tũkene andũ aitũ tũkĩonaga itũ no katũkĩre na kangĩ aca nĩ twaria ima twĩna kangĩ. Mũmbunge wa Kĩgumo wa Ngari wa Mwanĩki na mũrunawe wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ maugĩte atĩ rekondi ya ũruti wĩra wa Peter Kenneth rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Gatanga nĩ kũrĩkanĩte, na ũguo makona tarĩ we wagĩrĩire kũheo mũthĩgi wa ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ wona President Uhuru Kenyatta arĩkia itĩna rĩake. Ithuĩ nĩ tũrorete tũgaikia maitho ũguo tũkarora nũ wanaruta wĩra wega, na twarora ũguo mũno tũrona mwanake ũyũ witũ nĩwe ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, Mheshimiwa Peter Kenneth. Mendekithia ma mbunge aya mokĩte thikũ nini thutha wa athuri a Njuri Ncheke kwamũra spika wa mbunge ya bũrũri ta mwaria wa gĩcigo kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Ona kũrĩ o ũguo, Kenneth augĩte wamũrani ũyũ wambĩrĩria gũtabanio na itarũ ũgũthathaũra ũritũ wa bũrũri wagema. Lakini lazima tukiwa kitu kimoja kama watu wa Mlima Kenya tuwe na usemi kwa yale mambo ambayo yanasemwa ya nchi yetu. Hatukatai viongozi wa sehemu nyingine wazungushwe hapa, hatukatai. Kenneth na atongoria arĩa mamumagarĩtie maugĩte atĩ ũritũ wa kura cia gĩtarũ kĩagema ndwagĩrĩire kũhũthio nĩ mũndũ o wothe, na makongerera atĩ nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra kũhũra thũgũrĩ cia ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Kenya nĩ ta kambuni na nĩ ithuĩ na shares iria nyingĩ, na angĩkorwo nĩ ithuĩ shareholder arĩa nene, ũngĩkorwo nĩwe shareholder ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kambuni, no mwaka ũgĩtuĩke chairman kana ũgĩtuĩke CEO. Kana tũgũthiaga na mbere tũtigĩtuĩke twĩna kura iria milioni 8 atĩ na mũrenda tũnengere andũ arĩa mena kura iria nini. Ithuĩ tũrakũne Uhuru wa Kenyatta amenye ũrĩa gwĩka nawe, na no nyende akũrehe hakuhĩ rĩu makĩria akĩrĩkĩrĩria mũrute wĩra makĩria ona hakuhĩ gũkĩra nĩ njũĩ nĩ mũrutaga hakuhĩ no na makĩria mũno nĩgetha andũ a Murang'a ona ithuĩ tũkene tũgĩkuona hau. Kenneth aroria atongoria matiga gũthima na icoka cia nũ wagĩrĩire gũtigĩrwo mũthĩgi, akĩendekithia gũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa mĩario mĩkinyanĩru nĩgetha ũrĩa mũthia-inĩ ũkamũrwo agakorwo na irathimo cia gĩtarũ gĩkĩ, na wa mũthingi agakorwo arĩ mũthuri kana mũtumia wa gwĩtĩkĩrĩka. Unajua, ukiona ng'ombe wakati zinapelekwa kwenda kula zinatawanyika, lakini jamii yetu ni kama ng'ombe. Wakati wanarudi nyumbani jioni, wanarudi wakiwa kitu kimo, na wote moja ikiongoza hivi wote wanafuata. Hiyo ndio nguvu yetu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthima Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.